Nĩ aikari a itura rĩa Mũkithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa magũthiĩte kumagaria Joseph Nguru Munyao wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa woragirwo kiumia-inĩ kĩhĩtũku no handũ-inĩ ha gũtwarwo agathikwo mamũgereria ceceni-inĩ ya borithi ya Barisho. Munyao ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi akorirwo aitĩtwo mũthĩ wa Jumatatũ hakuhĩ na rũĩ-inĩ rwa Kiwe na nduthi yake ĩgatigwo mita 30 kuma harĩa agereirwo ngero ĩno. Ũmũthĩ aikari aya makĩoya mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya maũtitikana moko nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Barisho. Tũretigithana gũkũ station tondũ wa rĩrĩ kuma mũndũ ũyũ aragirwo ena wiki ng'ima gũtĩ mũndũ na mamũnyite andũ acio marokiria ũtukũ mena mĩaka thirikari maruga maroto marũa nĩ thirikari mũragane warĩ weũ. Na kĩrĩa ndĩngiuga kĩboto kĩa mwana kĩu nĩkĩbati kuonekana nĩkĩbati kuonekana. Kĩrĩa kĩrakarĩtie aikari aya nĩ gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa ũmwe wao atabanĩirio nĩ mũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ maramũmenya. Na gũteithia ona rĩmwe rĩtacĩrĩirie na mamwetire agĩtwo nĩ mũndũ ta wakĩra ĩtorĩa atatoku agũkue gũkua makĩthi kũmwe twakora mamũtwara mamũkinyĩtie gũkũ kumana na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kwagarũrwo gwa kĩhoto gĩake ona thengia ya kũhũra riboti borithi-inĩ ĩno. Nginyagia ũmũthĩ ũyũ ona Bible nĩ ĩregete ũragane ona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩragũthikaĩ kĩboto kĩa mwana ũcio witũ tũgakĩnyita rĩ na twamũthika kana nĩ ũguo. Thutha-inĩ aikari aya macokete kũrũrũngana nginyagia mũciĩ-inĩ kwa mũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩwe mwĩkũĩrwa mamundia mwaki ngari yake oro hamwe na nyũmba yake. Mũndũ wa gũkorwo makĩũraga mwana wakwa nĩ gũkorwo gũtĩ na kĩndũ kĩrĩa maramũragia marendaga o kũmũnũgĩra burĩ. Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi Kirinyaga ithũĩrwo Joseph Mudavadi augĩte atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere ndĩ akoria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria. Na uchunguzi iko at a high stage, so tunaendelea nao na kuna wale watu ambao tumejaribu ku identify, tunaendelea na uchunguzi wetu ili tukuje na concrete case. Na anyone ambaye amehusika na hii maneno, sisi tunasema na tunahakikishia wananchi ya kwamba lazima atashikwa na lazima mkono wa sheria ufuatwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.